ahorani mari guku na ni ndereti njega nigetha turanie muthenya wa aramithi aikari a Kiamba magithie guikia kura ri magakorwo magiikiria ukura magakorwo makimuikiria niki ni undu wa itumiriko to marehera aria mararuira giti kiu nigetha moke macire na nigetha mamamenye makiria rekenyambe ndramenya tondu hendu maroria Kiamba niku na Kiamba ikarete atia. Kiamba ni imwe ya icigo cia bunge iria cire thiini wa county ya Kiambu na county ino ina ahuraniri giti giki gia Kiamba kia ubunge anana no he rimahanite tame yeheretie koguo aria mari kihitari proper nita atandatu na ina ward ithano na aikia akura aria meyandikithitie ni aikia akura 90,900 na ithano 413 na ni wega ona tukimenye gicigo giki kia bunge kiana korwo kirugaminirwo no kuria bunge kiana rugamirirwo ni muthuri ugwitwo Bio wa Koinange, Njenga wa Karume, Kamau wa Icaria, Stanley Munga Githunguri na mutigaire Paul Koinange uria gukua gwake kuratumire kugia na githurano giki kinini na ward cia Kiamba ni iriku ni Cianda, ni Karuri, ni Kihara, Ndendero na Mucatha aria mararuira giti giki ri ni ariku twina muhuraniri giti uretwo Evans Gishia ararugamana kiama kiretwo People's Party of Kenya kana PPK na harina ugie uraruira giti giki uretwo Isaac Karomo ararugamana kiama kiretwo Federal Party of Kenya FPK na harina ugie uretwo David Mugo urarugamana tigiti wake mwene kana independent candidate na hena mwalimu Richard Joroge ararugamana kiama kiretwo The New Democrats na ona Kareri Jama ni ararugamana kiama kia Jubilee Party of Kenya na wa mwisho ni John Juguna Kanakawa jikora arugamana kiama kia UDA ahorani ria ciothe atandatu ri mari guku na nigwenda kumenyithania nao kaida gatari kuraya nigetha matugeithie na matwire mareciria atia. Karibuni. Karibu sana ya huraniri mari guku nigetha matwanjiririe na no urie andu a maikarire u maikarite atia twambire wika githurano haha uguo giaiti no gukorwa gikarire gite kiriku na tukwanjiriria na uria woire tigiti na bemwe na dramuona ari hari atwire etagwo atia ararugamana kiama ri kiriku na niki kiratuma ende gutuika mubunge wa gicigo gia Kiamba. Kene ngugeithia wa mbere ni njokerie inoro ngatho ni undu wa kuturehe gikaro giki maritwa ni Isaac Karomo wa Mucugi na ndi munjiru wa mbari ya Muya na ni ngugeithia baba witu ekuria Gacarage Gilbert Mucugi wa Njithe na Florence wa Ndahi wa Munyui niwe mami witu na nie njuge ni Ngai wanjariirie akinjira Musa ni akua jo nigetha utongoria andu a Kiamba bururi uria wakiranirwo na nie ndi na solutions iria ciagirirwo kuhuthirwo Kiamba kana Kenya nigetha tutware bururi uyu witu na mbere. Wa mbere ni ndirarwa maundu ma security ngauga for the longest time thirikari itu ikoretwo ikigura Land Cruiser pickup na gutire kundu thi yothe pickup ihuthiragwo eta ngari ya thigari na nie ndenda kuingira kuria bunge nigetha tucenjie maundu mau tugure tukari tunini tuingi nigetha thigari citu ikorwo on patrol tondu ungirora andu aingi maraka o police station itari ngari wakora ati ni ukuyuo wi hau neighbor to muthigari ucio ari o hau ta kuria gwitu gakora ni kwandikitwo kwina Rwaka police station ugakora kwina ni turakeirwo post ina thigari 20 itari mobility ru uraiyo wi hau wathi hau muthigari agakuria ni ukire na ngari ya guthie tukona ona the next thing tutiagirwo na kugura Rwaka police station twagirwo tugure ngari thigari citu ikorwo on patrol. Very good. Number 2 candidate mwalimu number 2 yuma muthuri haria twire witagwo atia urarugamana kiama kiriku na niki kiratuma wenda gutuika mubunge wa Kiamba? Obere nikugeithia aikari othe a Kiamba neroreri othe a Kiririmbi igezi jetagwo David Mugo wa Munyinyi ritwa ria campaign ni Mugo wa boda boda
na ndirarugama ndi mundu kiumbe. Symbol yakwa ni cactus na slogan yakwa ni kuina mwihoko kana there is hope. Ndugamite ni undu wa empower andu undu njitikitie the only way tungikorwo na hinya bururi uyu kana tungihota gutwara andu na mbere bururi uyu ni andu mangigia hinya na andu mangikonda ciao ni hunu mundu ndaragiika ni kindu angiria kindu angihumba. Our basic needs ingiko ci well catered, maundu maya mangi mothe ni meguthie na mbere wega na njenda icio ingi ciothe no tuguthie tukiaragiriria. Karibu sana. Candidate number 3 ni kariria he na mbere. Wa mbere ni ngeithie andu othe a Kiamba o haria magikorwo mari akuma koria Cianda, Mucatha, koria Karuri, Ndendero na Kihara, ona aria me matura kana bururi witu mahurunjukite bururi witu na diaspora ndimere ndamugeithia muno mukinyirwo ni ngeithi cia hwaine na njokerie Inoro ngatho ni undu wa guturehe hamwe Kiririmbi niguo twaranirie na twaririe andu a Kiamba. Urenda gutuika mubunge wa Kiamba niki? Wa mbere Gacuri Kiamba nirenda mundu ukuhota gutwarithia maundu maria makoretwo mekuo na mundu ucio ni Kariri Jama tondu kuma 2017 ni ndurite andu-ini na riu ni marona kana ni marona ni kwagiriire mundu uria ungitwarithia maundu maria ona maratwarithagio ni the late Mheshimiwa Koinange ni mundu uria ungikorwo ona arugamite na kiama kia Jubilee kiama gia thirikari kia thirikari-ini. Okay. Mwalimu twire urarugama na kiama kiriku na niki kiratuma otogudoria ahorani acio angi niki kiratuma wende gutuika mubunge wa Kiamba? Thengi muno bwana Gacuri. Wa mbere ngwenda nyambe ngeithie aikari a Kiamba aria maikaraga kuo ona aria magikorwo makirutira mawira na nja kana magikara na nja ndamugeithie inyuothe. Kiria kingituma nyambe njuge maritwa makwa kitagwo Richard Njoroge wa Ngugi na Kiamba andu manjitaga mwalimu kana Njoroge wa education. Eke njuge ndi muboi wa mbare ya Thumbi gaciarwo kuria wa Guthu cucu akaima kwa mbare ya Kihara uronge akaima kwa mbare ya Kanyoro ndikiri wa Kiamba ki. Maundu maria metumire ndiciria uhoro wa kurugama giti giki wa ndineciria riu ni guthomera Kiamba ndikamwana kanini ngathoma itari iratu ngarikia primary na ngathoma na bursary tondu handu ndanyitete mathina. Ndaima secondary ndathire ngithie ngithomera walimu agicoka ngithomera ringi ngithie naguo na mbere ngithoma university kuwe ndokire gitongoria githomo Kiamba na mbere ya gutuika ya ukorwo ndi mwalimu thini wa Kiamba. Ndakorwo ndi kundu kuu ni ndahotire ndi gwa githomo kurutithania wira ndi mwanake munyinyi ona itahikanitie. Ndarutire wira na Njenga wa Karume, ndarutire wira na Icaria, ndarutire wira na atongoria acio. He maundu ndameraga o ndio mwanake munyinyi ni ndameraga ona Njenga wa Karume kundu guku ni gukwenda gwa polytechnic no na maundu macio no to ndari mundu munyinyi mugambo wakwa ndungeiguirwo. Riu ndarora kundu kuu mathina maria ndari namo ndi mwana munyinyi, mathina maria ndari namo ndi kimwana, mathina maria ndonaga arimu mena mo ndi kuo, mathina maria ndonaga aciari makindehera ciana mekuo ngona mathina macio mari okuo ona mathina maria ndonaga ma development. Okay. Ndarora uguo ngona no njike intervention na hari undu ingiteithia ni wa kutuia na mbere maundu ma Kiamba ndeta mundu ena experience na stages ciothe cia life thini wa Kiamba. Asante. Namba 5 tigo karibu. Ningugeithia aikari othe a Kiamba njitagwo Evans Gicia na ni mwene Karuri Driving School iria i Banana na matura-ini mothe ma wards cia Kiamba kwanjiria Gaciĩ. Ndina ofici Gaciĩ, ndina ofici Banana nginya Kawaida na Rwaka. Na gitumi kinene muno kiria kiratuma ngorwo mahinda-ini maya thiini wa elections ti hindi ndanjiriria ndambire kuona mathina ma Kiamba miaka makiria 15 kana 20 hitukite ngiona ayuthi aitu ni mathinika muno hindi yo ndarutaga wira ta manager kana accountant kambuni nene guku Nairobi
na hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama ndarũgamaga rĩa mbere ndarũgamie hamwe na atongoria ta wa Karume Githũngũri na ona Bukoinange tũrũgamĩte nake na tukageria gwĩcindana no gĩtũmi kĩnene mũno gĩtũma ndũgame nĩ atĩ kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ndonire mĩaka ĩyo ya 2007 gĩtirĩ kĩona mũndũ kũhingia na maũndũ marĩa ndonire 2007 nĩ hĩndĩ rĩu thirikari ĩrageria kũingĩrĩra maũndũ ta NHIF ũhoro wa kuga Kiambaa kwĩna andũ aingĩ gũkĩra Lamu na maraheo basarĩ iganaine maũndũ macio ndamonire 2007 na ngĩgeria kwĩra andũ no mationaga rĩu nĩ hĩndĩ thirikari ĩranjia kuga atĩ andũ maingĩre NHIF na maũndũ ta macio ona BBI ĩragũire maũndũ mamwe rahutagia ni maũndũ ta macio makuga tisoce shikete. Karibu sana Njuguna. Yes sir. Asante sana Gachuri. Nyambe njokie ngatho njuge marĩtwa makwa ni John Njuguna Wanjikũ nĩ ndona rĩtwa Wanjikũ nĩ rĩatigwo no rĩaku na no rĩakwa andũ aingĩ manjũĩ Kiambaa ka Wanjikũ ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai ũtũhe mweke ũcio ona nyingĩ mũno ngacokeria andũ a Kiambaa tondu kwa miaka yothe muthe ni matumanjitwo kirerembe no kwirora ndimiroragera no andu a Kiambaa ni tondu awendo ore matunetie na magatuhe mweke ucio gwiciria nikio muthe twaheo mweke tuke kirerembe njuge ndigucokeria Ngai ngatho na njuge ndina kioneki na gitumi kiria kiratumanyende kurugama Kiambaa undu wa mbere gatagati ka maundu maingi ndereirwo Kiambaa ngaciarirwo Kiambaa tuikarite ku muno banana na ngakuhoya tondu ni njui mwikia wa kura wa Kiambaa nyambe nguhoe kura yaku indio yakinya na ya mutumia ukahoera kura yo twina maundu maingi muno Kiambaa turafatara kugarurira undu wa mbere constituency ira ciothe ituthiururukiirie Kiambaa uthio gakora Kiambaa no yo constituency ira itari na technical school wira wa technical ni uhoro wa guteithia anake aitu aria maruma form 4 ama makaremo ni guthie university ni kwaga mbeca kana angi makaremo ni guthie ni kwambatia mathomo mao na mbere ku ni turafatara guthondeka mikakati ya kwanjia guset mbeca na mubunge fataraga kuiga milioni 10 kado cia CDF thirikari automatically ikaingirira milioni 90 twanjie process ya activate nigetha tu accommodate anake aitu aria maturaga ithuguini matari mawira manjie guthoma wira wa moko uhoro wa plumbing uhoro wa thitima uhoro wa gucindirira tume hau tucoke mathukuru maitu ma Kiambaa o ria makiru nginya umuthe noguo mahana ndiriga ndahe mweke nduike mubunge ni andu a Kiambaa twanjie ku renovate na gucenjia mathukuru maitu mbeca iria tuko tuhetwo cia CDF tukahakikisha tena andu mara advertise gatenda no tondu anake aitu ni ingi muno kuria gwitu Kiambaa na matiri na mawira mbeca icio turaigire project tucenjie kuma tendering to labor based twanjie kuoya mbeca oko ni twarokete Karori primary milioni 5 twanjie ku renovate tumithondeke tumikire tiles anacia na igena environment njega ya guthomera anake acio airie magoka mathukuru-ine macio tukamahe wira ucio mundu wa muthanga uria wendagia muthanga Karori akarehe uria wendagia muthanga kuria Gacia oko ni thukuru ya Kiara akarehe tukahe anake acio wira makagĩa na nafasi ya guthie na mbere haya riure reke tuingire haria ho na nguthie uguo riu round ĩngĩ imwe mwaka utigarĩte umwe na ndego mukiuga maundu maingi cioneki nene maundu mau mothe no muhotekeke ni maundu mariku ungiuga matatu priority cia kuithatu kareri ungituika mubunge ungicihe priority thengio rigi Gachuri na mwaka ucio turari uhoro waguo ni mwaka umwe na ni mwaka munini muno na no mwaka munene kuringana na uria mundu akifangite kuruta wira na ni andu a Kiambaa wega uria moe ndinaguo ni ati ni ngoretwo ndi wira-ini wa Kiambaa koguo ndireterera ati thurwo niguo nyanjie kuruta wira uria wikuo Kiambaa Kiambaa warora kwi maundu meri kana matatu maria andu aitu makoragwo makienda gukinyira muno makiria Gachuri na wa mbere ni uhoro wa mbeu njithi na uhoro wa kuma empower na uhoro wa mawira na nie through Kareri Njama Foundation Gachuri kindu miaka 5 irathie guthira riu ni twanjirie program ya ku empower mbeu njithi tumathomithagia for free o mieri 3 tukamathomithia uhoro wa entrepreneurship na employability uria ungianjia wira waku kana uria ungiandikwo tondu mwana wothe uraritia thukuru Gachuri akoragwo na maundu maigana meri kwandikwo kana kwiyandika na through that program
gacuri ni tuhotete gukinyira anake aingĩ muno ona tiga ni covid target itu turendaga tugikinya haria tukinyete tukorwo twina more than anake 500 aria tu empowerite itura ria Kiambaa. Currently gucia twina anake 150 tondu wa mbere ni tuthomithagia andu uhoro ucio wa kwanjia biashara. Na ucio wa biashara twina anake marendia trolleys, mena trolleys tumahete trolleys hakuhigana kwina andu mararuga cabaci rwaka gaciye kuria kungi no kaigwa mundu ucio ni arathukuma 500. Koguo one of the key areas neo ya socio economical empowerment na nie Gacuri thomeire KIST. Koguo ni njui uhoro wa wira wa moko, koguo ni njui uhoro wa kwanjia tumawira tu ndari uhoro wa tu wa keri ni uhoro wa githomo ni kio bungoro wake wa maendeleo na wa gatatu ni uhoro wa mafarafara maria taru mafarafara maria mothe me itura ria Kiambaa Gacuri ni ndima ya makite na gamrumiriro uhoro wa mo hena faraira ya kuma haria slota rwaka igoka kagongo igoka wagunyo fara yo ni irakirwo rami he ya kuria Jono kawaida reke ndiki Gacuri fara icio gucigweta ni gwa aitu macimenya ni iriko Jono kumirira Nduberi kuria kawaida fara yo nayo ni twaririire na no mufango-ini wa gwikirwo rami Kaiafa Muchatha primary haria Kiambaa guthie Gathanga fara inya kuria Waguthu na kuria Nduota fara icio ciekirwo rami. David, ndenda utugwetere maundu kana mauria ugukorwo kihe kipaumbele juwe gito kipaumbele na githweri priority ugituika maubuge. Thengio muno Gacuri ni kahinda kau na undu wa mbere muno makiria otoria njugire ni kindu tureta empowerment. No wega tumenye andu itu anini kuna opportunities cirio thirikari-ini no twinayo no ititukinyagira. Number 1 kwina nyamu itagwo YAGPO, youth access to government procurement opportunities. Nyamu ici tusiguaga ciekuo but our people matire marakinya handu makanjia gucihuthira makanjia gucimenya. Kwina youth funds na ki these are some of the projects iria ndirauga when I get there negotiate actualize on the ground nigetha youth itu yambe imenye ona thirikari ina project ici cirekwo na no cima benefit in one way or the other tondu tutire turetikira go create awareness to our people, and that is the problem with the maybe utongoria uria ringi ukoretwo ho mbere tondu nduri ungihutia muno andu aikari a Kiambaa ni gukorwo ati maundu maria thirikari ireka kuma empower ni maramakinyira efficiently. The other thing ni uhoro wa githomo gia Kiambaa na muno makiria macukuru maitu. Huthagira example ya cukuru wa gwitwo Ndenderu. Taru kungiura cukuru ucio ciana cingire kundu ku cigiaga ndoro muno, and we are saying atongoria itu ni tukwenda twicirie na njira ingi from all ends. Twambe tumenye atiriri youth itu i mucie no twicirie youth itu tuminyitithanie hamwe tuthondeke cabros cikirwo macukuru maitu iharo citu ciuke cirinovetwo ciothe nigetha level ya cukuru citu ciukire nigetha ona aciari aitu matige gutwara cukuru ciana private schools. Wa gatatu undu ucio ungi wa gatatu ni uhoro wa TVET na guthomithia andu kothi cia moko. Kuria gwitu ni kuri Polytechnic Ndenderu no ndikoragwo ndirutaga wira uria yagiriire. So when I get there ndina mwihoko munene muno na ndirerera andu a Kiambaa ati ni tukulobi guthondekwo polytechnics o wadi na ciikirwo arimu tondu ona twagithondeka gutari arimu itigukwo ikimateithia. Yes. Karomo, maundu matatu mari ungiuga ungituika mubunge muthenya wa Aramithi ni mugakorwo wikirite laini-ini ya mbere? Ni thengio. Undu umwe ndirenda ni school redesigning. Kauga atiriri Kiambaa ni ratuika concrete jungle na gutire iharo cia ciana citu guthakira. The only migunda iria tutigeirwo no ya cukuru. Taru cukuru iria ndathomaga ri nie ona mwarimu twathire tukiaria nake ngimwira akinjira atiri aya maroka makahaka rangi na hindi yo ciana iraikara mugwanja akauga atiriri priority ni to design thukuru ici, we need to redesign them tikuongerera cirathi cituike cia gorofa nigetha ikue small space
ngetha cihote gwika atia na nie undu wa mbere ndajia ni ku redesign mwaka uyu ndirenda tu redesign cukuru from there still tukajia gwaka from 2022 undu ucio ngi ni ngurora rwaka recreation he rwaka dam na ni ndirenda guthondeka path kou cia andu itu menyagire andu aguthie Karura forest mathie kou makenyera nigetha to keep fit the other thing ngurora ni on job training nie ni ndana thi polytechnic na ningukwira ni uthia polytechnic ukauma to yundu so I'll major on job training joe jua kari industry tukoya ciana citu tugacitwarira andu aya jua kari marute o mechanic na welding andu acio maruta ari tumafomere anini even in class taru ngirora cukuru citu ri cihingagwo 4 warora ta primary citu cihingagwo 4 kuma 4 ri kirathi kiu KMT katutangirehe mwarimu ungi athomithie ciana ici itondu to concentrate na gwakaga manyumba matari effective from 4 ri turehe ciana ici nacio cithomithio theory na on job tikerutirwo ni kuria jua kari industry nigetha cikagia certificate cigoka igathomithio theory nigetha igeka ati so maundu igeka in the first year. The other thing ngurora ni uhoro ucio ndauga wa security I'll have to go Thierobe tugure tukari tunini leasing handu akuriza Land Cruiser we lease more small cars. Okay. Yes. Haya. Mwalimu maundu maku matatu maria ungiuga na mabata muno ungituika mubunge. Egio ingituika mubunge wa Kiamba wambere nyambe njuge he maundu mamwe maduraga ta wambere ugathi ukona mutongoria ambiriirie project riria rikia kuma office uria woka nake akambiriria project ingi ile igatuika abandoned ta mbeca cikoragwo ci mbeca cia muingi koguo ingamba kuga na kurora maundu maria mari na mutigaire Paul Koinange na njuge ndina advantage tondu kuma mweri wa kenda Paul mweri wa kenda last year Paul Koinange ni arajitaga office yake he maundu twangiriaga na mangi tugakwangiria no ne ajirie mwalimu ka office ona ndogo ka office ni moe kinya sade na arajitaga ni jo project iria rai nacio ona cithi muine yakwa na machukuru maria ni bobitaga ona mucemani ura wari wa muthia ni ajitite maundu macio nimo mambere ingamba kurora wakeri coke njuke uhoro wa youth he kiuria kimwe na nĩ niho tumikagira mistake tukoria atiriri what comes first niki kiambagiriria ni idea kana ni mbeca ungithiwe ka biashara ri niki wambagiriria nakio idea kana mbeca wambere kwambagiririo na idea keri idea wona yoka ni gwicoka kwa mbeca tuko ndena kuga atiriri ona tugiciragia uhoro wa mbeca kwi youth ri na hau niho tugwagira twambe tuthomithia andu kuhuthira mbeca icio twambe tuthomithia andu purpose ya mbeca iria iroka nigetha mundu ahote guthie na mbere na ahote kugitira mbia icio tondu no ngithio he andu mbeca matai na management ya mbeca handu hau no he kugia na thina riu ngaiga atiriri nituguthomithia youth na githomo githomo kia mabuku we githomo kia agriculture we githomo kia igwa mbeca we githomo kia mabuku na baitha tunayo ri he ruiru rwa Kiamba na ruiru ruri ni ruiru rwa githomo ri ungirora Kiamba ri nursery school ciana ni thoma wega primary school ciana igathoma wega secondary school ciana ikarikia thirikari ikahota kuya kindu 5 or 15% thini wa college ciao aya angi mathia gicagi andu acio mathia gicagi ri macokago haria mari otariria mathiaga nursery mundu acoka guthie kuhoyaga cai he nyina kuhoyaga irio cia kurehe nyina ngoiga atiriri hena githomo kingi tugwika na githomo gikiri he preparation twaga gwika na mashukuru maitu na mamakaro tumategwika na ni riri guthomithia mwana akiuma form 4 ri what arakora dunia ya muthemba gani ai majari ekuo yo no ne guthie ku rweru no kinya tukwamure na tuthomithie ciana citu kiria megukora na nigetha magatiga kunyitwo ni dunia tondu dunia ra mathomithia na thweri ni maigire atiriri asiyefundishwa na mamake ufundishwa na ulimwengu. Haya gisia thank you muno bwana Gacuri otore oguo ngugite thina wa kunyitirira youth kuma tene ni ukoretwo wi thini wa ngoro yakwa muno ona ya ndarutaga wira ya ndagurire ngari yakwa ya mbere ya ndahitukire githomo gia CPA ngitwika ni ngugurirwo ngari ni kambuni ngari yo ndamitwire ya driving school ndu wa kuona na keingi muno maturaine ma Banana na Muchatha maraikara idle na matire na githomo tondu atongoria aria mari hau kavere ni magwithitie githomo muno tondu nitugwagira kweragwo tukumathomithia kahwa gatuagwo nu koguo ni ria ndarora mbeu njithi ngona mathina menamo kamenya mundu mwithi ateithika mwithi agikuraga akorwe mundu wihotete
koguo ungehota kumunyitira haha Kianda ni uguthie na mbere wega. Ninge ngona Kiamba thiini wa Nairobi Metropolitan maundu maria turerwo ta bara iria irathondekwo temporary na atongoria tuthurite ti andu makoretwo mena githomo kia kiobici. Ni the graduate wa Nairobi University na degree ta 3 ya ni Bachelor of Commerce na the auditor nejekete CPA K na ngeka CPS K irekagwo ni DO na administration. Koguo ni ndathie bunge ona mundu ta Orengo ndanginyinainia thiini wa debate. Koguo undu menyonete Kiamba ndiri yagia na representation no bunge aria mathiaga bunge matiaragia. Okay, wa mwisho na ni uradinia na ihenya muno time ira wega thie na mbere. Aya taru ndani ile andu VAT Kenya ngima ria marekirire VAT thiini wa budget ndirathire ndirauga nie mwathura tondu audit na ni njoi maundu guthie kwamba kweheria VAT ya mugate na fikifiki ria atongoria maroka Kiamba ya ageni maigua ngiuga uguo maita meri matura meri matatu magatengerire bunge mareheria VAT na ki ya fikifiki na mugate. Aya farafara no muhaka iria athondekwo igathuka na mwaka umwe kana iri no muhaka ndici upgrade ciothe nigetha ituke class A cirugamirire ta Nairobi nigetha githondekwo kuma UNEP nginya Karura teno ya Gacie igaikara miaka 10 ite guthuka. Na undu ungi ndenda kuga ni ati anake itu ni marutite kazi kwa vijana muno na matirari ho besha kone nyingire bunge mweri wa mugwanja ndungithira matarihitwo kwamba kurwira beto icio nigetha na thigino iria marutite meke ate mariho na ona ogo ni kahinda gaka ni guthondeka step ya next year. Okay. Koguo ni guthondeka local committee every sub location ngoro na andu kenda aria marikaraga thi makauga priority tura riao nikitirie ndi decidaga makanjira ithu turona waganu wa andu ethi kana njohi kana ni mikora kana niki makanjira every word na makahe report nigetha ngamenya maundu maria ngurugamirira ekedekie na Kawajiko maundu maku matatu ngituika mubunge kuma Ramithi ngucia ni ngugwetete nyambe hoe muhera ni mugambo wakwa kore witu Karuri mbothe twatinda tukihoro na tia gas tumana mucamanio wa anake njuge ni turari uhoro wa youth empowerment na hau niho turaiga wira wakwa ni kwanjiriria go set standard tondu tuige 10 million cia mubunge cia CDF ya thini wa CDF itu twari na million 90 mubunge witu atarahuthirite million ni besha iria ngiroka ni million igana ria 137 twakishe ni twa set aside 10 million nigetha twanjie process ya gwa cultivate nigetha utigage gutinda tukiuga ni tura cultivate wakeri ni horo wa innovations na mathukuru maitu twanjie kuma thondeka kuma expand tondu otoguo uraigwa ciana citu ni cingihire muno irathi tuongerere irathi no hau tondu ni turenda go create youth empowerment tukahakikisha mawira maria marirutagwo within CDF marirutagwo ni anake na iritu itu a Kiamba nigetha mbeca icio magatigwo menacio wakeri hau tukiempower gana keitu turogire ni tugucoka kurora uhoro wa basari tuhakikishe ni kwagea na waragania nigetha ciana iria disadvantage tukahakikisha ni makinyirwo ni basari uria yagirire 35% ya mbeca cia CDF ifatie gukorwo igithie thiini wa basari we maximize that tondu twina ciana itari no hoti wa guthoma na wa guthii na mbere tuwe ciana citu tugathie kiharo tukagaya na basari tukerana ni hindi ya kuya na basari andu ni moke kiharo magathikiriria na makauga andu aria mafatarite basari nia nigetha tukahakikisha mwana uria fatarite basari nia heyo no hau o tukiempower anake biga ni guoya youth itu ngirie mo tugietagira TVET irike tumatware cukuru cia driving marugamirwo ni CDF maheo smart car driving license matekuriho naki mwanake ucio no ahote kumira nja one nduthi ungi no ahote kuona skodi ya gutwara matatu akona igana kana magana meri ajie ku empower batite na iguru o how to aid to itwage young mothers na na beauty ukiaji horo wa kitalii na hospitality ena irata thireu a empower to ne CDF ne kuhota kumira kuria gwitorwaka kana ne kuhota kwanjia gibanda giake hauja ahote kurugira andu madathi na kahota guteithia ciana ciake wa mwisho ni horo wa farafara ritu mbunge ni akoragwo chairman kana patron wa constituency road committee tuhakikishe mafarafara maria taru ucio akugera haria Sorota yumirire Kagongo ni ma adaptwo ni Kenya urban roads nigetha tufesha turia tunini twatigara ri na ikoragwo maroketirwo milioni 30 ri tukahakikisha ni mako maram na faraisho ni twacianjia kucirenovate na ni twacianjia guciikira maram na ni twanjia kuruta wira uria wagirire. Haya riu ri ndamuheo mundu kanya maita meri makugoka undu na kwariria aikaria Kiamba
ndera tuthie break kidogo tutuikirie hani twacoka niko kuhekanya twacoka ri turanie ciuria ciganona na heki uria ndona andu makiuga atiriri ukirehire andu acio thia tandatu na kihitahitano kironeka tari kia mbarathi igiri ni ngumoria tondu mehareke twambe tuikirie Trust me. Ya toko hai inoro diratu nasumbuka na hiyo watu hawaelewani, kila mtu ana tamaa ya president kila ngine ndio shino kisa kile aikali ata ganyu auri tuga asa kede mwa kwa na tukoma kunyo johi monwanya na ikalia kara uko goira gushoka kwa Waiganjo, director wa Brico Homes Unlimited. Niĩ njĩtagwo James Kahũthũ, gũkũ nĩ Juja Farm, project nĩ ĩtagwo Vines Gardens. Brico Homes mandeithĩrĩirie kũgĩa na title deed yakwa na nĩyo ĩno thutha wa kahinda katanyihĩire wiki 3. Onawe no wĩgĩre na broti yaku gũkũ mwena wa Juja Farm na 490. Report mai mahiũ kũrigania na SGR nĩ 399. Ona ningĩ nĩ tũkinyĩte Nyahururu gwa Kũng'ũ na ciringi 175 na no ũrĩhe o nginya mĩeri 6. Tucerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu kana utuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Omoka investment. Omoka kurega matuna magana mere. Site visit ni Jumatatu kinya Juma. Thika town for room for 0
Braga all day. Happy birthday. Downy perfume is an all day fragrance for my clothes. Our women touch it often. Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Happy birthday! Downy Perfume Collection. Try it for 15 shillings. Komesha corona na Petaz. Petaz Kenya Driving School nitwekereire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Petaz Kenya Driving School tukureheire Hongera special offer ya 30% kurobo ya arutu aria mararikirie form 4 weyandikithie umuthi wigwatire Hongera special offer ya 30%. Thimone 0721 328383. Petaz Kenya, shule ya Wakenya. Mbea vicheze neke mwaikara mongezo kiamba nevera kwaga bas kafato chagure njuguna wa wanjiko wa yundie njuguna wa wanjiko niago wakative togie na uge na tione mawira njuguna wa wanjiko wa yundie araririe hanini tu para yagachira thonde kwa nginya thuri na atumia ake haramarakena hihi angeingira ri kihana atia njuguna wa wanjiko ingira niagotigirira mbasara iri hena kuona waragania kuri andu aria maracibatara kiamba irenda njamba njithi na megutha na niyo njuguna wa wanjiko. Haya, karibu sana. Discussion ere yuma ha ni ati ni uhoro wa time. No riu time turaga na area haha na he mundu rajuria. Kaumwekira kaimoga party no kandikito ha iguru advertisers comment or something like that. Ndiko guore tuthie na mbere. Kari nyuma hariwe ukuragie kiuria kia riri. Ndona andu makiuria mukirehire andu othe na barathi hana tari igiri. Andu makoria uteti wa Kiamba kana gitigi kia Kiamba kirahana tari uteti wa national politics. Ne itana shokia kiuria kiu gacuri na nukunyongerera ndagika ingi mweri nigwendaga handu kurunga handu mheshimiwa Gĩchia uga uhoro wa anake a kazi mtani ate matirehetwo mbeca. Nie ndirari kuona mugathe Uhuru wa Kenyatta muthenya ungi na ngwiciria aruna akwa ni moyo uguo na nyambe nginyerie andu a Kiamba ngeithi cia mugathe Uhuru wa Kenyatta na nĩ turaririe horo cio wa anake na nie ndiragwetire na as we speak mheshimiwa Gĩchia anake acio nĩ mararĩhirwo mbeca ciao koguo ngimenye ndurathie mashinani uria kwagĩrĩire anake nĩ arĩhae na no ndiroririe mugathe Uhuru wa Kenyatta wĩra ũcio wa kazi mtaani wongererwo na arauga nĩ ekororo horo ũcio nĩguo anake itu mathie na mbere kũheo cioka coke kiuria-inĩ gĩakwa nĩ njuge kiuria kĩu gacuri ni hakwa ndikwenda gukirora na rĩciria rĩu rĩa national politics tondu andu a Kiamba haria mari riu ni mohigite na makamenya utongoria uria marenda ni ndirenda ku focus na utongoria wa Kiamba tondu githurano giki ni kia andu a Kiamba andu acio angi maroka ni andu maroka kuruirira andu aria marenda iti Kiamba koguo ri rekei twarie horo wa Kiamba tondu Kiamba nikuo kwina uhoro wa githurano na andu a Kiamba ni matuite matua mao na makamenya matikuohithanio na siasa icio cia national politics ni maregete na makaugao marugamite na Uhuru wa Kenyatta
na mekwenda matigirire ni marugama nake mwaka uyu umwe tigarite eke andu magethaka haka ndi henya mwitagwo kickback eke njokerie Kawanjiko kickback nimurie tondu inyuĩ we na Kareri ni nyu muroneka ta murehete uteti wa gĩbũrũri Kiamba gukoneka tariki hitaitano kia mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aking'ethanĩra na munini wake William Ruto. Ndijagirwo kuga Gachuri andu a Kiamba ni maheo mweke macagure mundu uria o maraigwa mangenda atuike mũmbunge wao. Uhoro wa kazi mtaani ucio raigwa ni kurarihirwo no Kiamba peke yake andu marihitwo nigetha mageria gukoaso magaikiria mundu fulani kura ciake. Warora korwo ni uhoro wa irio iria andu magire kuheo hindi ya covid irio icio ni hindi irarutirwo ni hindi andu a Kiamba marareherwo irio icio. Wari uhoro ni uhoro wa irio uhoro wa andu akuru kurihwo mbeca ciao matire marihwo no tha ici tondu kwina githurano thiini wa Kiamba ni hindi mararihwo nigetha magerie gupushwo maikie kura ciao kwi mundu uria thirikari irenda ikie kura. Umuthi ni tuma na uhoro wa empower na keitu na ni tuma na mufira ni tugwitite nginya Mariga tondu tukoretwo tugithaka tournament Kiamba ngima ithwe gwitu Karori na ni twandikire marwa mweri 12 Mei na tukineana na tukithondeka schedule itu kwa IBC na tukiuga muthi tugukorwo kiharo twina finals mokire governor nyorokire aikia tent kiharo borithi ciaitwo kiharo cingata andu na tear gas Kiamba andu thaici andu ana kiacio matina hota gukorwo makirikia mufira no andu aya angi kuria kwao kihara dithuti na maingirira muma na tournament ciao na mahota kurikia guko thiite ugakora kendikia Gachuri uthiite ugakora andu ara mareka siasa ginya Kiamba ni andu a thirikari aria matafatie gukorwo makingirira andu a Kiamba magirirwo kuheo nafasi na mweke mathure mundu uria megufatara marahuthira borithi makahuthira maheadmen makahuthira macibu ginya maratathi twekira nio mararuta personally macibu na maheadmen nio mararuta no ni turera andu a Kiamba tuthie na mbere na kuhoya tondu kiria kingoro-ini cia andu a Kiamba gutire mundu ungiruta ona mangikwo atia. David warora ugeka campaign cia kure ni urona ta murahinyiririo muri ahuraniri giturwa giki ni andu ayeri Kareri na Kawanjiko nundu wa stage yo iri kuoya siasa cia gĩbũrũri. Kiuria kiu ni kiega muno na mugikuyu ni oigire gukihira bara ti kuokorwa ndahuthire thimu yo tondu kaingi ni tuonaga hinya wi munene muno no nake ungicoka kirikaniro-ini Daudi nio ihitho ati timbuto yaitana mbarathi koguo na ngika campaign ciakwa ni ndiramenya ti maundu maya maroneka manene guku iguru ni uhoro wa Ngai uria turaga muoyo tondu mwathani angiwa niwe ugutuika na muno makiria andu a Kiamba matue itua matekwenda gwiciria kana kwina national politics kana gutire kana kwina ki no ringi appeal muno tuombe tweherie tondu uhoro uria wa Magachuri national politics ciekuo tutingiurira hau ciekuo no Kiamba andu a Kiamba tondu maratuthikiriria ni tweheriei uhoro wa national politics siasa-ini cia giti giki gia Kiamba tondu turenda mutongoria wa Kiamba mwaka uyu tigarite koguo ingira twicirie tureciria uhoro wa 2022 ni gukana no tukahura siasa cia 2022 no tha ici ni twicirie muno Kiamba irabatara mutongoria uhana atia. Okay. Karomo niona ta murathie kwa mwaki ni uteti wa mwaka turorete githurano-ini giki gia Kiamba. Definitely hati ucio ni horo wa ma na ungirora timu icio igire ino ekero yo yauma na mathako no ungirora kwaria ma tournament irathako rini last year ni na tournament kana ni iraheririo ri mwaka uyu urathire gutia tournament ithu tukoretwo mubira-ini na matire ma hold tournament na si holdagwo o hindi ya githurano noguo maekaga tondu no gututhieka turege kurora mundu binafsi na ciekuo tondu aya maratwira 2022 twaingira ni tugeka o no matingirite no gutwira maratwira no uyu mwaka ri nderire andu atiriri mwaka uyu wina bilioni 3 ti mwaka ati ukuga ati mwaka uyu ni umwe ni mwaka wina bilioni 3 budget trilioni 3 trilioni 3 that is thank you niko trilioni 3 koguo ni mwaka very crucial para iria igwa kona ikora njo mwaka uyu
ona uri akaingira 2022 no cia kamba kurikia ndagoka kuga ati ni twambiti akarikio ici koguo mwaka uyu tutige kuona tari mwaka munini ni mwaka munene muno na wina budget yaguo na tugo take serious na ngacokeria kiririmbi ngatho tondu haha hatiri mundu wina kirori tha ici haha hatiri mundu wina makari twi haha mundu etetere na andu akiamba to ni mathikagiriria ri reke no ndimahengerekano ya Samueli nyumba-ini ya Daudi Samueli nyumba-ini ya Daudi he undu mwekire mwega muno akiuria atiriri mutire kangi tondu inegene ni ukirio kareherwo imundu cina hinya wareherwo no akiuria ati kai hatari kangi uguo ithu turi andu akiamba no nginya twitikire guthikiriria mundu wothe na ni kiririmbi ni muri turehire haha ni getha guthikiriria warora tondu wanarugama wanakorwo tongoria-ini ri ni urona ta uteti wa mwaka turorete wi muingi gukira uteti wa githurano gia Kiamba. Thengio bana Gacuri ngwamba kuga njuge hindi iria arimu makari uhoro wa maheni gwiciria thino ni guthire gathia tondu makeraga andu mauti Kilimanjaro nio mauti Kenya ni gukagĩa na ngarari koguo ngwenda kwaria uhoro wa uteti wa ciama ici igiri iria cinyitite Aruna itwa ya Baru uria urehetwo Kiamba ni urigithitie andu a Kiamba ukamarigithia na njira ino indo iria ciothe na mitu iria marehete guku ona andu maroria last year mari kurira kwari na covid tondu andu ni mararagira na riu ona wona micemanio ino urona minene ti ati andu marathie ni undu wa kuhunga mukono candidate ya ciama icio andu marathie nigetha makaheo mutu na kiria ki na guo no uria kuhana ni atiriri Kiamba ina andu mithemba iganona Kiamba ni ri andu aria indigenous aku na andu a muno na matauni-ini ti aria mena guku migunda-ini na migunda-ini ina percentage nyingi muno riu ngaiga atiriri uteti uyu urehetwo wa kuma nja ya Kiamba ni urigithitie na nima ni ukite Kiamba tondu riu mundu andu aria nene andu mokite guthukania icoka kuria Kiamba na riu andu a media ro na inywe muona mwaigua bwana mwalimu ena handu ena andu muona mwaigua muteti uri ngotare wa ciama ici ngena ena mucemanio handu tondu nathiete kugira andu bururi wothe riu na inywe mutigutengera kuo nikio maroneka mena andu aingi no andu a Kiamba ni mari uria matuite na ni mari uria mwoi ni turekererio turekanirio hamwe na andu aya muone kuria tungikorwo tumatigite ngarikiriria ngoiga atiriri Kiamba ehana Kiamba ehanite riri kana karia kari kahingo ya kirikaniro kagucanagirio ni atumia eri na othe menda gukua gicunje uguo niguo UDA na Jubilee mareka no hindi yo ri gutiari na arimu gutiari na andu angi andu aria maigua haro ni arurari ni moke kuri ithue ni megukona na thayu yo gicia nie ngiamba kuga atiriri andu a Kiamba ni moikiria ni moi thina wao na marenda mundu ikaraga nao mundu tarimaga kunene mundu uri hota kuhingia mathina maria menamo me hamwe na nie ndigiciari niona ndirainainio ni ciama ici nene muno tondu andu a Kiamba nie manjwe makiria miaka 20 ngithiteithia na kiao ngimathomithia courses ona ciretwo TVET yakwa ni TVET koguo ndirathie kwanjiriria ni undu rathie na mbere magithie kuga ati ni mekwanjiriria project ile nie ni iria ndanjiririe tene na ituraga on the ground more than 20,000 people ni matrained driving icio koguo ona megũcithie macarie kuria mekundehera arutwo acio tondu na facility icio ciothe no uria ndirenda kuga ni atiriri ciama andu a Kiamba ni matuite ni moi mundu uria uikaranagia nao mundu magikinyira any minute tariu ni njikaraga Kiamba gutiri ungi uikaraga Kiamba ofisi yakwa 800 meters kuma mucie gwakwa koguo na ingenda guka ofisi ya MP thaa 2 cia rucini maguru itegukutumira ngari ni mekungora ogro ni ofisi ciakwa ci every ward koguo na ingiaga gukinyirwo kuu ri ona ngithia hure athie kure secretary office nigutumirwo message yake hwaini ndingikinya tutamenyete haria thina uri koguo ciama ici nene ni itiramakia ninge nie ndugamite maita matatu na ndanarugama nginya na andu mena mbeca ciao tigari aya marareherwo ni atari Kiamba ati ona andu acio matie Kiamba maroka makathukia bara ikagia jamu tondu matie kuria mangigera maroka makahinga bara ciothe andu a Kiamba ni moegecia
na gĩcia moe nginya kana karĩa kanini koe gĩcia thomithĩtie aciari na ngathomithia ciana ciao koguo ni ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ njetereire ihinda rĩkinya tondũ manjĩrĩte gĩcia hingo ya Gĩthũngũri nĩ kwarĩ na mĩkawa yahingagwo manjĩrĩte gĩcia mĩkawa nĩ kahingwo mweri 15 ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũreka atĩa tũgatigwo na gĩcia gũkũ Kĩambaa aya mokĩte tũtuĩte atĩ nĩ moke matũgenere na matuonie manage marĩa mothe mareka tondũ ona mararehe andũ makaiga atĩ ũrĩa megwĩka na tio mareyarĩrĩria no na mĩkawa hĩndĩ ĩyo yahingwo ndwacagũrirwo ndenda gũthiĩ mbrĩki Karo nĩguo arauga tũthiĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwahũrwo mũno mũrĩ erĩ ndagĩka ĩmwe mukawa kwena mukawa muhingũrĩte na nĩ ũrahingũra mithi ũcio gũtirĩ na mukawa ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na tũkoretwo kuona andũ a Kĩambaa tigana gĩcia ona ithuĩ tũraikaria Kĩambaa kũu nĩkuo tũrereirwo nĩkuo tũciarĩtwo nĩkuo tũikaraga even to date koguo tũtirĩ na mĩkawa kĩrĩa gwĩkĩte taru Gacuri nĩ ũtwĩtire Kĩrĩrĩmbĩ andũ arĩa probably wĩtaga gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ twathiĩ ground ngaigua nĩo maretio moke marĩria andũ tondũ andũ nĩ mamendete magakiuga moke mani support na koguo nĩkĩo mokĩte kũni support Karĩri wĩna mũkawa ũhingũrĩte ũkahinga ramithi niĩ hatirĩ mũkawa hingũrĩte na njuge tarĩu ũguo aruna akwa marauga tani ũhoro wa irio ona andũ a Kĩambaa ona ndingĩaria tondũ tũtũrĩte tũheanĩte irio ona covid ĩtanoka koguo ũhoro wa irio ti hĩndĩ ithuĩ twanjia kuruta wĩra ũcio koguo ũhoro wa mũkawa na Jubilee kũu gũtirĩ ithuĩ nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩrutĩra na njĩre andũ a Kĩambaa wendo ũcio manyonetie mathiĩ na mbere na kũhe wendo ũcio tondũ nani nĩ ndĩmendete mũno rĩu nake mũndũ ũngĩ ũmwendete mũno inyuothe etagwo Mũcoki nĩ ndamuona na kamondo ka mohoro nĩ gũka aroka atũthomere mohoro Karo wa nyina wa Mbĩci nĩ ũraiga twende break na nĩtuoya twacoka twarĩkia mohoro rĩ tũcemanie oro haha tuthiathiange hanini nigetha tukorwo tukiurania ciuria cigana ona cia Kĩambaa na andũ aya othe atandatũ rĩ maratanya ki kuma kũrĩ borithi IBC na ikaria Kĩambaa reke twambe tuikĩrie Zafu nenyoreku keno Craven Estate marakurehera Lakeview Gardens keno dakika 45 tu kuma Nairobi CBD Rotish ni cia 40/90 na thogora ni ciringi 875 besha farifari ririkana keno of dryness and easy to remove. Just tear the sides, lift away, roll up the pants and you're all done. A 2-piece pack now available at only 50 bob. Oh, I've tried. Hi, Mama. From your first day at school to you captaining your soccer team, no matter how old you are, you'll always be my baby. That's why I trust Dettol to clean, protect, and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19. Icigĩrĩra-inĩ cia Nanyuki Town kwĩna kũndũ kwega gũthaka kũrĩa ũreheirwo nĩ Eden Park Country Gardens Limited. Nĩ kũndũ prime ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki Town barabara-inĩ ya Rumuruti. Gũkũ nĩkuo The Eden Leisure and Lifestyle kũrĩa kũriganĩtie na Olpajeta Ranch, Sweetwaters Chimpanzee Sanctuary na Segera Ranch Hotel. Wĩna ciringi 450 ũkũnyita ĩka ĩmwe na ũtuĩke ũmwe wa onjoria arĩa maraka mĩciĩ arĩa maraka mĩkawa ya atarii kana arĩa maragũra nĩguo metererie. Kũrĩha nĩ kũhũthũ tondũ ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũrĩhe o kahora. Customers aitũ a diaspora nĩ tũmaigĩire ĩka 500 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 4,200. Eden Leisure and Lifestyle nĩ tũharĩirie taitũ ciĩ tayari. Wagũra gũkũ ũrĩkoragwo ng'etheire kĩrĩma kĩa Mount Kenya na Loldaiga Hills. Sasa anti, shwali ni nini mbaya na wewe? Ai anti, turudisheni. Sasa nini mbaya na hawa watoto? Thina ni we, tuweze ngorania ngima mutu na mutu wa ngima. Anko pole. Asante sana.
Auntie relax, acha kukasirika. Smile, kwani unga ya ugali ni Raha Premium? Kama ngara. Kwani tunasoma kila siku. Kuna unga ya ugali na ya Raha Premium. Okay. Umani ate gimatu gimane ya mutu wa Raha Premium murio guthakara aria moi ni moi ndugatigwo thutha. Raha Premium Maize Meal. Gitama kia bana kirathi na mbere na riu reke tombe tuthie mwana uri ungi wa studio mucoki ndona ni ingira kuo wega na kamwe gake ka mohoro muthi mohoro marabeko kwa Nyambura muru kana jiru kogu tureke andu akiamba mambe maneane mwaro kuri andu ari muru matuthomere mohoro tucoke thaitha tunanuthu ri tukutane hapa tuthie na mbere na ndereti ino.